Good, thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro TV turaririria uhoro wa marihi kana urihi wa igoti na turi na Judith Njagi ni afitha munene kuma gwa KRA. Hena kiuria kiega muno kiurio ni David kuma Mombasa. Ajira Kamau njuriria madam kindly how long does it take to get a tax refund? I still have a pending refund for the year 2013, 2014 na 2015 tondu ni overtaxirwo. Ni David kuma Mombasa tamucokerie kiu. Okay, ni wega David ni undu wa kiuria kiu. Overtaxing yukaga kuringana uria ekire return yake riu hihi agika mathabu uru na ni ukuiguite heka relief gakoragwo ho kuri mariganagirwo ni gwikira ki relief koguo ni turihaga no gwiciria kuma 2013 ni giikarite muno kesi teno igienda to mihando one on one tige kukimihura jumla koguo ingira Kamau kungihoteka ri andikire KRA agitwire nigetha tuhote kurora specifically na gikorwa twirite pin yake hari nigetha tuhote kumucaria. Aya David ni watarwo uria kwagiriire ikoguo werwo ni madam na ni uguteithika hari na mundu rugatirira gukira andu angi mateithagiriria mundu kuhithania mathabu Kamau kuna watu wanasaidia wengine kupunguza mahesabu acio die KRA ingikimakinyira atia yani mundu akaga guteithia kuhithania gwika wa maundu matari mega andu mangikwa ate nigetha magetikira kuriha igoti mategutindikwo. Ngwiciria kuma tene ona Bible-ini ri ona etagwo Sakayo uria woyaga ngwiciria ni etagwo ndui ari ona thina muno kuoya tondu kuma tene anga mundu ndenda kuriha igoti ngwiciria na ngwiciria kache no wekiri nayo riu gutiri mundu enda kuriha ki igoti na nikio onaga ithui twandikitwo tugitinio na nikio rona KRA igicaria njira ingi cia gutinia igoti ritekete atia ritari rirakinya tondu ni turona ria kinya moko ri kuruta niki ni hinya muno koguo riu ndingihota gucokia hihi ni atia tungika tiga hihi ngoro citu ithuothe icenjie mundu arihage endeire tondu na mbeca iria tuthia kuhoya na kuria tuthiaga ri andu acio marihaga igoti meendeire njigua ni gutengera matengeraga muthenya wa kuriha na makoiga aria matarihaga makomoiga ithwe ni tugikirite kiria kaundu ta kau ni kuona uhuthiri wa mbeca icio tariguo hiyo cokagiriria andu kugonderera hakinya ni kuriha kiu ni kiuria ni hari tondu ni ukuona hi mundu aroiga ndirariha ikariyo ndirariha na itiraka bara iraka nyamu iramomoka koguo na hau ngwiciria na gutuika riu ikiri mwena ungiri ni wega mbeca cia kirihwo igeka undu urekika atia uroneka ta ni ukuona thika road yakwo andu ni magiire ki ngoro muno no riu ni urona Kamau ni gwake biu ni kurakwo na ngwiciria thirikari ni irarora maundu mau no kuri mundu uria uranegena muno kuria nja ndari ariha kindu no kuga iga ni ciikaga atia ndari ariha kindu na aragwa ni irario no atire gyake kireyagwo tariu gathirimu agitari gathirimu arauga ndina tax ndina pin yo ya KRA na ndire mwandike ni njagirwo kuriha tax na ngurihe riku riu gathirimu agirirwo gutwira kuria gitari niki areka tondu no akorwo ari ona kabiacara kangi igoti ritirihagwo no uria mwandike koguo ni acokie return nigetha agitwire niki kingi araruta ku income ingi na agiturihe igoti riria angikorwo hihi enario tokona ni wa presumptive tax ikabiacara kanini aturihe tu nigetha ki tuthi na mbere gutwarithia bururi. Aya thank you ni murendekithia kana ni kurari na riendekithia rianyu ria kwenda kuroraga M-Pesa cia andu nigetha mukona kana he kindu mungiruta ho M-Pesa ri ndui ni bengi ingi na bengi ndui ni tuthiaga riu haha na ndirona ni uhoro uriku munene haha M-Pesa tondu bengi tungienda Kamau tariu ingienda kumenya uhoro wa bengi yaku nguthi wega bengi ciothe ukurigwo ndaruta ku account icio na ndigwititie ci haha koguo na guthi M-Pesa to M-Pesa ni bengi ingi na ni uramenya kwina nginya M-Shwari ikoragwo ku thiini KRA ndigwiciria no ikorwo itari na uhoti wa gwika uguo no githiru Safaricom ndikimurihaga igoti riayo na niguo kwanja indehi Safaricom ni irihaga igoti na niyo irihaga gukira andu aria angi ni undu ni kiri nene muno ni large taxpayer no andu aria hihi mahuraga biacara ri ndwitio ti Safaricom turakinyira haha ni ahuria biacara muno aria digital na mundu wendirie indo ciake
no ndegũtwara mbeca kũ bengi tondũ nĩ maramenya KRA nĩ ĩmũrĩkĩte kũ kũrĩa bengi agacihithia gũkũ so cigaikaraga gũkũ ka mpesa na ka mpesa ke kabengi kayo nĩ njũĩ ke kahithagwo na hau rĩu kũu nĩ amenya itingĩkĩhutio nĩ KRA rĩu ithuĩ twathi bengi tũgakora kũrĩa nĩ ciekire atĩa nĩ kwahũire rĩu koguo handũ ha kũiga weterere kũrora kana KRA no ĩkinye mpesa-inĩ rĩ ndũrĩha igoti Kamau hau nĩ hagũcirwo menya tũgũtarĩre wega igoti rĩaku ũrĩhe handũ ha gũikara tũgacoka tũgũtahe toguo ũroiga mũndũ wakwa nyua atahirwo yagĩtũma twĩtigĩre KRA ti wega na ti wega gwĩtigĩra KRA tũtirĩ andũ oru nĩ mũtugaga andũ arĩhi a igoti gũtuga ta rĩu October rĩ twĩna kĩndũ twĩtaga taxpayer month na he mũthenya ũmwe tũrĩanagĩra nginya na mũnene the president na haha nĩ twĩtaga andũ arĩhi a igoti arĩa oma tũrutĩtie kuma harĩ ũrĩa mũnini nginya harĩ ũrĩa mũnene magoka igongona rĩu na nĩrĩa mũthenya mũgima tũgatinda kũu tũkenete tũkĩinĩrwo tũgacoka tũkarĩa ranji hamwe na mũnene mũthenya ũgeka atĩa na magacokerio ngatho makaheo kĩheo ndũngĩ imagine wĩigĩte ofici yaku kĩheo hetwo nĩ KRA akuga you are clean tax clean nĩ ũndũ mũno no hatirĩ kĩrĩa hatirĩ kabaca gũcokeria mũndũ guoko mũndũ akĩrwo rĩu rĩ mbeca KRA yoya rĩ tũringagia treasury immediately ona nĩkĩo mũrigainie harĩa ona itonya kwanyu thiĩte gũkũ ona itonyaga kũrĩa direct account kũu kana igathiĩ rĩrĩa twoyaga cash rĩ twacikĩragia hau na ngari na thigari hau nĩguo gũtirĩ kĩndũ tũigaga koguo no tũremwo gũkũheana kĩ tondũ nĩgetha ona inyuĩ ona mĩcara yanyu rĩ mũgĩraga kũrĩ nĩ arĩa marĩcoka tũthiaga kũhoya ona ici ũreta refund rĩ tũthiaga kuga tũhe refund twĩna ici tũcokie koguo rĩu mũndũ no eciria arĩ tũmenya rĩmwe koguo inyuĩ nĩ kuoya mũkaneana tũgacoka tũkagaĩrwo ithuĩ twĩtigĩra KRA tuona ta muoyaga mũkamba gwĩka atĩ gwĩtemera rĩu rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia hagĩkinya KRA nĩ yarũgamia Kamau igoti-inĩ rĩ ta twĩre hau hako hathiĩte atĩ Kamau ũgĩgakinya igoti-inĩ nĩ kũremwo tũremetwo biũ kũiguana tondũ twambagĩrĩria na he steps ici ho twambagĩrĩria gũkũhe marũa ma friendly tugakwĩra nĩ ũra KRA na tarĩu twĩ marũa maingĩ mũno tũtũmĩire andũ a manyũmba na angĩ aingĩ tugakwĩra nĩ ũra KRA mbeca ici ũka twakũhe thikũ 7 kana 14 mũndũ akoiga kũu ndigũthi thikũ 14 ciathira rĩ tũgakũhe irũa rĩtagwo demand tũgakũhe thikũ kĩ ingĩta icio ĩno ya 14 days nĩ friendly ona ndĩrĩ nĩ fleds twagĩrĩirwo ũke ũtwĩre oko hatirĩ tũthondeke mathabu demand nĩ ya thikũ 7 waga gũka thikũ 7 tũkamĩhe hinya hanini tũkamĩta immediate demand letter immediate rĩu nĩ ũke o hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ya gũkũhe immediate demand letter rĩ tũcokaga tũkahe irũa rĩngĩ bengi na kũrĩa guothe tũĩ mbeca ciaku irĩ ũrengwo kuo tũcirenge no igua haha nĩ twaririe nawe na ndũnagĩũka gwĩcia tũheanaga thikũ hakuhĩ 21 kana 30 hau waga gũka mweri mũgima tũgakũhe immediate demand letter tũgacoka tũkanyita bengi na tũkanyita andũ arĩa othe mena mbeca ciaku warega gũka rĩ ndwamenya rĩu nĩ mbeca icio tũkuoya no woka tũtikuoya warega gũka na tũcoke tũthi kũrĩa tũkore gũtirĩ mbeca rĩ nĩguo twanjagia kũhinga nginya kĩ na nĩ tũkinyaga handũ no ti wega gũkinya hau tũkendia nginya assets cia mũndũ okorwo nĩ nyũmba tũkendia nyũmba no tũtikwenda gũkinyaga hau twĩna ũtanathi igoti-inĩ rĩ twĩna nginya igoti ritũ twĩtaga tugaga ũka igoti-inĩ ritũ ndigwĩta igoti no nĩ metha-inĩ itũ twaranĩrie tũmĩtaga alternative dispute resolution nĩgetha tondũ gũkũ nĩ mwaremanwo biũ na commissioner rĩ ndũgĩũke gũkũ ũthikĩrĩrio nĩ andũ neutral kũrĩ andũ marutaga
kesi ciao igoti-inĩ makarehe gũkũ kwa alternative dispute resolution mũkaiguana no koiga nĩ ngũrĩha mbeca ici. Nĩguo haya thengio kĩa mũico nĩgetha ngĩkuohore nĩ Kamau kuma SGR. Kamau njĩra ũria Madam Judith tax relief nĩ ndũ, tax relief nĩ kuga atĩa? Tax relief nĩ ta gũcokerio guoko mwandĩkwo acokagĩrio aruta nĩ gũtinio atinagio atinio rĩ nĩ tuonaga nĩ wega kũmũcokeria kĩndũ rĩu relief ĩyo nĩ kũmũnyihanyihĩria mũrigo. Haya kĩa mũico biũ kuna mtu alisahau pin password na email password haya ameshindwa kufanya any returns mũndũ wa mũthemba ũyũ angĩteithĩka atĩa mũndũ wariganĩirwo ũhoro wa login? Rĩu mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo gũthiĩ centers citũ na twĩ kũndũ guothe nginya huduma centers athi na ID yake nĩgetha ahote kũrorerwo no tũkũrorere na tũkwĩre no nĩ wega mũno tũmenye nĩwe ũke na ID yaku. Haya Ken wa mũthithi nĩwe tũgũtiriha nawe aranjĩra Ken arauga ngeithĩria Madam Judith mũno nĩ aracokia ciũria wega no kaĩ pay as you earn marengaga na ithanũ waĩ halafu why must I file returns yet my employer never submit my pay? He reason igĩrĩ. One, your employer no agũtinie na age gũtũrĩha. Haya na nĩ kũrĩ mekaga ũguo koguo we wacokia ritani rĩ tũkuona nĩ watinĩtio tũthi kũrĩ ũrĩa wekĩte atĩa wagũtinĩrie no ũkorwo wĩ mwandĩke no ũkorwo na biacara ĩngĩ no ũkorwo na kanyũmba gaku no ũkorwo na kakioski kaũndũ kararehe mbeca tukania harĩ iria nĩkĩo gĩtũmi gĩa nawe ũrehe ritani nĩgetha ũhote gũtuonia iria tondũ iria mũkwandĩki ndoĩ twĩ tũrutaga wĩra ũcio ũtukũ no ũkorwo kĩmatatũ kana kĩbathi ciothe ũcokie kũ handũ hau thengio uga ũhoro rĩu na nĩ mũkwenda mwĩke ũndũ wĩho we wa kũ demystify KRA na nĩguo ingiuga tiga igwĩtigĩra KRA ũkaitwaranĩrie tondũ ona ũngĩkorwo na igoti no tũkũiguĩre ũtwĩre nĩ ngũrĩha igoti rĩrĩ njohera waive the penalties and interest tiga kwĩhitha ũkatwaranĩrie ndũgetigĩre ũthiĩ KRA tikuga nĩ kuohwo na nĩguo na wabici cianyu ciĩ kũndũ guothe nginya mahuduma no ũngĩkinya handũ ũkona ndũraiguĩrwo rĩ caria nginya Mrs. Njagi ũke ũnjĩre kũrĩa gũthũkĩire nĩgetha tũhote gwĩka atĩa gũteithania nĩgetha ũtige gũikara ũkuĩte mũrigo na nĩ ũramenya wĩna igoti wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha no ndũramenya ũgũka kũrĩha atĩa. Thengiũ madam. Nĩ wega mũno Kamau ndakenda mũno. Thengiũ mũno ona niĩ nĩ ndatiga gwĩtigĩra ndena guoya mũno wa KRA ona rĩrĩa Njoroge anjĩrire nĩ ũroka kiumia gĩthiru ndambire gũikara harĩa gakona-inĩ gũcũthĩrĩria na gũthikĩrĩria no nĩ ũndeithĩtie ona nĩ na ngataũkĩrwo nĩ maũndũ ma KRA. Thengiũ mũno ũcio nĩ Judith Njagi Chief Manager Tax Base Expansion kũrĩa gwa Kenya Revenue Authority. Ndereti twamĩkinya hau thengio nĩ tondũ wa ciũria cianyu thengio nĩ tondũ wa maoni manyu nĩ mandeithia mũno harĩ ndereti ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Wachira ũka na ti haha ndĩ nĩ harĩa mũkũinagĩra ũgoce Ngai biũ na timu yaku thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akwarĩria nĩgetha tũkũmenye makĩria. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe.